Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa July. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no na itambĩrĩirie no gũkũririkania, ndĩrakũririkania atĩ mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima, nĩ mũtu mwega wa famĩlĩ yothe. Warĩa mũtu ũyũ ũgũkorwo wĩ sawa, tondũ mũtu wa Nice Extra Premium nĩ wongereirwo vitamins na ũkongererwo minerals, koguo nĩ ũheaga mũndũ hinya na ciana igakũra wega. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea, no no ũgũre mũtu ũyũ nduka-inĩ oro yothe gũkũ bũrũri-inĩ, thogora nĩ mwega. Ũririkane mũtu to mũtu, gũra mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Namba yao ya thimũ 0729661667. Ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, "Betraying Kenyans". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria Akenya nĩ matirĩkĩtwo nĩ thirikari yao ĩrĩa mecagũrĩire. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩmwe na kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩhananio na maũndũ megiĩ ũkunyanĩri. Ũririkane thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana iburi, thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ mũrangĩri wa andũ ayo, nĩkĩo andũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mangĩona mathĩna me mabũrũri-inĩ ma nanja, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgama ithenya rĩu na kuga andũ ayo matigũkorwo makĩnyamario, andũ ayo matigũkorwo makĩona mathĩna. Thirikari nĩ mũteteri waku nginya hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩroneka rĩu nĩ gĩcenjetie, tondũ wa Kenya nĩ makoretwo magĩkora mathĩna-inĩ me nja wa bũrũri wa Kenya, angĩ ona makanyitwo mĩgwate, magacoka kũhahamwo, no magacoka kuonekana matiganĩirio oro ũguo. Maũndũ maya nĩ monekanĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania maita maigana ũna. Andũ a Kenya nĩ manyitĩirwo mĩgwate bũrũri wa Tanzania, makahamwo, magekwo maũndũ me magigi. No kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie, thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩkirĩte ki. Ona he hĩndĩ ĩmwe minister ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩtetera Kenya, minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Kenya, oigĩte ũguo mwĩkĩtwo kũrĩa Tanzania, ona maũndũ macio anga nĩ mega. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩ kĩa magegania, na ngathĩti ĩno rĩga ũyũ no ũndũ ũmwe na ũhoro ũrahananio na ũkunyanĩri wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ macagũraga thirikari nĩgetha ĩmatetere, no thirikari ya bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ, ona andũ monera mathĩna mabũrũri ma nanja, ndĩroneka ĩkĩhanyũka gũkorwo ĩgĩka ũndũ ũcio wa kũmatetera. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rũrũ rwa page 1, ngathĩti ĩno rĩga "Tax law exposes Kenyatta family expressway deal". Ngathĩti ĩno ĩraria ũrĩa ngucanio ciĩgiĩ magoti atĩ ihithũranĩtie atĩ family ya president wa kana wa bũrũri wa Kenya, Uhuru Kenyatta, atĩ family yake nĩ yarĩ na deal waki-inĩ wa barabara ya expressway. Gũtuĩkaga atĩ he kambuni igĩrĩ, atĩ kambuni icio igĩrĩ nĩ ciarĩ na maũndũ megiĩ deal ya ũheani wa mũthanga ũrĩa wahũthĩkĩte waki-inĩ wa barabara ĩyo ya expressway. Rĩu nĩ rũgano rũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, "Queries of a plan to use ID cards as votes". Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna ciũria ciĩgiĩ mũbango wa ũhũthĩri wa ibandĩ. Kũratuĩka ibandĩ tu no ikorwo nĩ ikahũthĩrwo gũthurana tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nĩ gũtarĩ na maũndũ maingĩ, gwakorwo no gĩbandĩ gĩaku ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũgĩthurana. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga atĩ kwĩna ciũria iroka nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ kana maũndũ maya, nĩ tondũ ibandĩ nĩ ironeka no iheanwo oro ũguo ta gĩtheri kũrĩ andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya. Ibandĩ no gũcoka gũtuĩka nĩ ciaheanwo, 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 hihi nĩgetha andũ angĩ ona arĩa matangĩcoka gũtuĩka ti a bũrũri wa Kenya monekane kamathurana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarehe wasiwasi, no mũbango ũcio nĩ ũrakĩarĩrĩrio. Tũgũkĩmenya kana maũndũ macio nĩ megũgĩkorwo makinyanĩire, na macio nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rũrũ rwa page 1, ũhoro wa Kenya gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na kũhamĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩoneka mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani-inĩ mwaka wa 2022. No ũndũ ũrĩa ũgegetie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo ũyũ, atĩ Akenya makĩnyamarĩrio mabũrũri-inĩ ma ũgeni, mabũrũri ma nanja, thirikari yao handũ ha kũmatetera, thirikari no gũkira ĩkirĩte. Ona President William Ruto mwenyewe, ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũrũĩrĩri wa andũ a bũrũri wake, ndarĩ aria kaũndũ gaka, ona Kenya magĩtũngio mĩnyamarĩko na Kenya magĩkwo maũndũ me magigi, hihi ta maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ũyũ nĩ ũndũ ũgegetie nginya ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana mbere ĩyo. Arĩa marorotwo mũno makĩrwo atĩ nĩ matirĩkĩte na magatiganĩria Kenya nĩ arĩ president wa bũrũri ũyũ wa Kenya, President William Ruto, ũndũ ũmwe na minister wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi. Gĩgatiba ũririkane nĩo mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra na kwarĩrĩria Kenya hĩndĩ ĩrĩa macerete na hĩndĩ ĩrĩa menja wa bũrũri wa Kenya. Mabatiĩ gũkorwo makĩmagitĩra me gũkũ, no mũno ona Kenya hĩndĩ ĩrĩa menja wa bũrũri wa Kenya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩigua. Nĩ magitĩrĩtwo na makarũgamĩrĩrwo wega nĩ thirikari yao, no kĩũndũ gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩonekana. Na Kenya, ngathĩti ĩno raiga, maita maingĩ nĩ ta makoretwo marĩ oika, nĩ ta arĩa maheirwo wĩra wa kũmarangĩra na kũmarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa menja wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ta andũ aya magire bata wa gũkorwo makĩrũa kana kũrũĩra mũingĩ na gũkorwo marĩ ithenya-inĩ rĩa kwarĩrĩria mũingĩ. Akenya arĩa manyamarĩirio nja wa bũrũri marekwo maũndũ ma ũnyamũ o thirikari yao ĩrĩa mecagũrĩire ĩkirĩte tu. Ica ikuhĩ, ngathĩti nĩ ĩroiga ũrĩa wĩkorete thĩna-inĩ nĩ mũndũ ũretwo Mwambiri Mwagondi. Mwagondi aranyitĩirwo mĩgwate kũrĩa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania, na anyitirwo nĩ abithaa arĩa meĩkaine kana atĩ arĩa maronekana wega nĩ abithaa a thirikari ya Tanzania, na agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhithwo kahinda ga thikũ 3 nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũnyamario. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũratuĩka hĩndĩ ĩno ahingĩrĩtwo, nĩ acokire kũhũrwo ihũra rĩrĩa rĩtagwo rĩa mĩtandiũro, na agĩcoka agĩthecwo macindano. Kwa ihinda rĩrĩ gũtiũĩkaine macindano marĩa athecagwo nĩ makĩ, no kũrathiĩ na mbere na gũthuthurio kũmenyekane kana hihi nĩ madawa ekĩragwo marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũmũthũkia. Ekwo macio mothe, mũndũ ũyũ nĩ acokire agĩthiĩ agĩteanio Diani, Kenya. Ona nĩ gũtuĩkaga atĩ agĩũka gũteo bũrũri-inĩ wa Kenya agereirio tũcĩra twa waru, agĩũka gũteo mũhaka-inĩ, agĩũka kuonekana Mwagondi, ngathĩti ĩno raiga, ndarahotaga kwaria na nĩ mũndũ ũronekaga e mũnyamarĩku na nĩ mũndũ ũronekaga arĩ na ruo rũnene mũno. No na gũtariĩ ũguo, ngathĩti ĩno ĩraiga thirikari ya Kenya ndĩrĩ ĩraria ndeto ici ciothe, na thirikari ona ndĩrerĩgĩrĩrwo nĩ kwaria tondũ maũndũ maya makoretwo magĩkĩka thirikari o ĩkirĩte. Mbere ĩyo, kĩndũ ta mĩeri 2 mĩhĩtũku, Boniface Mwangi mena mwandĩki wa mohoro wa kuma kũrĩa Uganda wĩtagwo Agatha Tuhaire onao nĩ mekorete gĩthĩna-inĩ ta gĩkĩ. Mwangi arutĩtwo mũkawa-inĩ kũrĩa Dar es Salaam kũrĩa athiĩte gũthikĩrĩria cira wa mũnene wa mũng'ethanĩro wa Tanzania wĩtagwo Tundu Lissu. Erĩ, Mwangi mena Tuhaire, nĩ macokire gũtarĩria ũrĩa manyamarĩtio na mĩnyamarĩko mĩrikĩru na nginya kũhaamwo kĩmwĩrĩ, ĩtagwo sexual assault, kũhaamwo kĩmwĩrĩ, na mekwo maũndũ macio mothe nĩ macokire magĩthiĩ magĩteo o mũndũ mũhaka-inĩ wa bũrũri wao. No hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya ona nĩ yonekete kayanyitaga mbaru maũndũ marĩa Mwangi na arĩa angĩ mekĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Handũ haha nĩ hakinyĩte handũ hagakinya atĩ minister wa foreign affairs akoiga atĩ Akenya makoretwo mena mĩtugo mĩũru mũno, na akoiga Akenya marekora mathĩna-inĩ tondũ mĩtugo ĩrĩa makoretwo nayo mĩũru gũkũ bũrũri-inĩ atĩ nĩyo mĩtugo ĩrĩa makoretwo magĩtwara mabũrũri-inĩ ma ũgeni, na akoiga hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni ũtigĩrĩre atĩ nĩ warũmĩrĩra maũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo kũu. Na haha minister nĩ kuga oigaga wekora thĩna-inĩ ndũgoke gũtũkaĩra. Eric Mukoya nĩ executive director wa ICJ Kenya, araiga gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno, atĩ na akoiga thirikari gũtiganĩria andũ ayo nĩgetha makorwo makĩnyamario nĩ mwĩyenderi. Akoiga ũyũ nĩ ũndũ wa ũkunyanĩri mũnene mũno, kĩũndũ gĩtabatiĩ gũkorwo gĩkĩonekana thĩinĩ wa thĩ ya ĩrĩa tũraikara mũthenya wa ũmũthĩ. Mukoya aroiga atĩ andũ mathuraga thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmarũgamĩrĩra, thirikari ĩkorwo ĩkĩmarangĩra, na thirikari ĩkorwo ĩkĩmatetera ona hĩndĩ ĩrĩa mangĩgĩkorwo me thĩna-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. No thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩtiganĩirie andũ ayo, na akoiga haha ũrĩa ũroneka nĩ eremetwo nĩ President William Ruto, tondũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩgitĩra andũ othe a Kenya ona hĩndĩ ĩrĩa matarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ president abatiĩ gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩ akinyanĩria. Ũngĩ wĩremetwo haha kũringana na mũndũ ũyũ nĩ minister wa maũndũ ma nanja ũyũ wĩtagwo Musalia Mudavadi. Mukoya aroiga ndũmĩrĩri ya Kenya haha maraheo nĩ thirikari yao hĩndĩ ĩrĩa menja wa bũrũri wa Kenya, atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Kenya maraheo nĩ ĩmwe tu, na ndũmĩrĩri nĩ atĩ tũtirĩ na bata na inyuĩ, inyuĩ mwĩ kũrĩa mũrĩ mũmenyage mwĩ nyika. Aroiga haha nĩho ũkunyanĩri wa akenya ũrokĩra. He gĩkundi gĩtagwo Police Reforms Working Group, ĩno nĩ ngwatanĩro ya ikundi 20 cia ihoto cia o mũndũ, onakĩo nĩ gĩkũmithĩtie ũkiri ũyũ wa gĩthirikari. No mũno gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩroiga atĩ kwĩna ũgwati gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa kana Afrika irathĩro, tondũ maũndũ megiĩ ũhahami na andũ kũhihinywo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekana mũno na nĩ maũndũ macokete. Executive Director nake wa Amnesty International etagwo Irũngũ Houghton aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩkĩte kũrĩa Tanzania ti kĩũndũ kĩa mbere, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia tũrĩ na thirikari ĩhana atĩa bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ andũ a Kenya nĩ megũkorwo magĩkwo maũndũ maya no thirikari yao no gũkira ĩkirĩte, ona konekana kũmwe karĩ maũndũ ta maya ĩrakorwo ĩkĩnyita mbaru. Houghton aroiga thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩria andũ ayo o kũrĩa marĩ, na akoiga thirikari angĩgĩkorwo nĩ ĩremetwo kana hihi thirikari ndĩrĩ na bata na andũ aya, andũ ayo, maũndũ maya nĩmo makoragwo makĩrekererio, maũndũ magekĩka, andũ magakorwo makĩhahamwo, no thirikari yao ĩgakira ona andũ magĩkagwo maũndũ ma ũnyamũ hĩndĩ ĩrĩa me mabũrũri-inĩ ma ũgeni. No nake Professor Peter Kagwanja aroiga East Africa nĩ ĩroneka nĩ na ũhagũku wa democracy, na aroiga Tanzania rĩu na thirikari ya koigio terwo, Uganda noguo kũhana, na aroiga Kenya dalili ciothe nĩ ironania haha niho turorete turorete gukorwo twina thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya kũigio tero. Kagwanja aroiga maũndũ maya marekĩka atĩ ti maũndũ oro ũguo, maya nĩ maũndũ maroneka nĩ mabangĩtwo na thirikari ya Kenya, Tanzania ũndũ ũmwe na thirikari ya Uganda, atĩ aroiga ciothe nĩ ibangĩte kũhehenja biũ andũ arĩa mareyaria nĩgetha cione atĩ nĩ cianina kĩrĩa kĩngĩonekana karĩ ũregani. Nĩkĩo Mudavadi ona hanyũkĩte mũno gũtetera president wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu nĩ ũndũ wa kũhama na kũingatithia Akenya arĩa mathiĩte cira-inĩ wa Lusu. Nĩ kũrĩ amwe mahingĩrĩtwo, andũ ta Martha Karua magĩcoka kũingatithio, no Mudavadi maũndũ macio mothe ĩroneka nĩ aramanyita mbaru. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ we wonio mĩnyamaro hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũgeni-inĩ, ũmenye gũkũ Kenya ndũrĩ na mũgũteteri, ndũrĩ na mũrangĩri. Ngathĩti ĩyo nĩkĩo raiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩraringithanio na ũkunyanĩri mũnene wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, na mũikari wa Rwaka, o rĩngĩ ũririkane bengi ya Equity nĩ ĩkoretwo ĩgĩgũtungata na ĩkoretwo ĩgĩgũtungatĩra nyũmba ĩtagwo Landmark Plaza. Thaa ici ũguo nĩ mathamĩte magathiĩ nyũmba ĩtagwo Minstan Towers. Gũkũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkenera ũtungata wa bengi ĩno. Matikoragwo na monthly fees, matikoragwo na marĩhi ma renja, na no ũkorwo ũkĩnengererio ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 3. Ngathĩti ya The Standard. Mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya ũrorete kũharagana, ĩretagwo total collapse. Gĩthomo Kenya nĩ gĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, no rĩu thĩna ũyũ, ngathĩti ĩno ndĩga nĩ hĩndĩ ũkuhĩrĩria, tondũ tayarĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yugĩte atĩ gĩthomo gĩa bũrũri nĩ mũrigo ũtarahoteka gũkuĩka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Mathĩna maya ti kũhũtha mekũhũtha, maya nĩ mathĩna megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Gĩthomo kuma kĩa mũthingi nginya gĩthomo kĩa university, ngathĩti ĩno rĩga nĩ thĩna mũtheri mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na mĩbango ya gĩthirikari ĩrĩa ĩroneka nĩ mĩbango ĩtarahota gũtaũkĩka. Policy cia gĩthirikari, policy ironeka itirũngĩrĩirie, na policy ona andũ amwe ũngĩmoria matirahota gũcitaũkwo. Aciari, ngathĩti ĩno rĩga, nĩo macokeirio mũrigo wothe wa gĩthomo, na maũndũ no gũthũka mathũkĩte, no rĩu nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũka biũ. Rĩu tũcokete harĩa gĩthomo kĩonekaga karĩ kĩa andũ arĩa mena mbeca. Gĩthomo gĩgũkorwo kĩhana kĩa andũ arĩa mena ũhoti tu, na andũ arĩa megũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka nĩ andũ arĩa mangĩkorwo marĩ amocu kĩmbeca. Mahinda ma atĩ nginya mwana wa mũthĩni no athome, ngathĩti ĩno rĩga mahinda maya nĩ marathiĩ na mbere na gũcingimana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kũgĩa nduma. Riboti nĩ ĩroiga mũthenya wa ũmũthĩ arutwo aingĩ nĩ maraga gũthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya gĩthomo gũkorwo ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Minister wa mbeca John Mbadi nĩ aroigĩte wega atekũhitha, aroiga gĩthomo gĩa bũrũri nĩ kĩrarema, atĩ nĩ mũrigo thirikari ĩtarahota gũkua. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete guoya wa total collapse kana ũhagũku wa biũ wĩgiĩ mĩtaratara ya gĩthomo. No nake President William Ruto nĩ arahanyũkĩte gũcenjia mĩario ya Mbadi na aroiga aca, gĩthomo gĩa bũrũri kĩrĩ o kuo. Na haha ngathĩti ĩno rĩga nĩho maheni makoragwo magĩũkĩra. Aya nĩ abithaa erĩ a thirikari, na nĩ a thirikari ĩmwe, andũ matũraga me cikaro-inĩ cia cabinet, andũ mabatiĩ gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. No ũmwe aroiga gĩthomo gĩa bũrũri nĩ mũrigo ũremete na mbeca nĩ igũkorwo ikĩnyihio cia gĩthomo, ũyũ ũngĩ akahanyũka akoiga aca, gĩthomo gĩa bũrũri kĩrĩ o kuo na nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe. Wĩ kũigua mĩario nĩ yakinya haha na mĩario ndĩraringana, ũkamenya wĩ rũĩ na mambere, ũkamenya he ũmwe wao ũrakwĩra maũndũ marĩa matarĩ mama. Mbadi kũrĩa bunge nĩ aroigĩte atĩ mbeca cia capitation nĩ irengetwo kuma ciringi 22,244 nginyagia ciringi 16,900 harĩ o mũrutwo. Oho Mbadi nĩ aroigĩte mbeca cia igeranio gũtirĩ, na aroiga atĩ igeranio nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna goro mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na aroiga mwaka ũyũ thirikari nĩma nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra maũndũ maya megiĩ igeranio, no aracoka aratarĩria, aroiga no rĩrĩ tu. Mbadi haha nĩ kuga aroigaga rita rĩrĩ norĩo thirikari ĩgũgĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra marĩhi ma igeranio, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hihi maya nĩ maũndũ mategũgĩthiĩ na mbere o rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũrigo ũgũkorwo ũgĩcokerio aciari, no haha nĩ gũkiuga atĩ ũgwati wa tene ũrĩa ciana ciagaga gwĩka igeranio nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo gĩkĩonekana, na ũyũ nĩ ũgwati ũcokete. Nĩkĩo mwaka wa 2016 Uhuru Kenyatta arehete mũbango wa thirikari kũrũgamagĩrĩra igeranio, tondũ nĩ kũrĩ arutwo athĩni makoragwo nĩ mathoma gĩthomo gĩ gĩa bũrĩ, no gwakinya nĩ gwĩka kĩgeranio makaga gwĩka kĩgeranio. Gũtarĩ gwĩka kĩgeranio nĩ kuga ndũngĩoneka korĩkĩtie thukuru, tondũ ndũngĩgĩkorwo nginya na maratathi ma bata, ndũngĩkorwo na certificates. No Mbadi nĩ aroiga atĩ ti wega thirikari kũrĩhĩra mbeca ciana kana mbeca ciana, mbeca cia igeranio, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo gĩkĩarĩrĩrio thikũ tũgũthiĩ. Ataaramu a gĩthomo maroiga moimĩrĩra maya nĩ megũgĩkorwo me devastating, nĩ maũndũ mekũrehe thĩna mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Tayari ona rĩrĩ gĩthomo gĩkoretwo gĩkĩrwo nĩ gĩa bũrĩ, mathĩna makoretwo maiyũrĩte ki. Thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca ciothe. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũthĩnĩtie mathukuru mũno. Mathukuru maingĩ thaa ici ũguo mena mathirĩ, kũngĩ kũratuĩka maũndũ marũgamĩte ceni, kũngĩ nĩ maũndũ marũgamĩte mategũthiĩ na mbere, na ũkinyanĩru wa gĩthomo, ngathĩti ĩno ĩroiga, ũharaganĩte kĩa biũ. Tayari namba ya arutwo arĩa matarĩ thukuru, namba ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na ĩkongerereka na njĩra nene mũno. Ciana iria nacio ciumĩte thukuru igathiĩ kũruta mawĩra nĩ ciongererekete ũguo ikĩro iria ciĩtagwo Ciĩko cia child labor bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ icokete igũrũ na njĩra ĩtĩrĩga kuonekana, yani ciana ibatiĩ gũkorwo irĩ thukuru nĩ ibatiĩ kana nĩ icokete mawĩra-inĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa kũmwe ũrakora ciana cibatiĩ gũkorwo i thukuru ikĩhũra mahiga kware na mawĩra mangĩ ta macio. Ũmenye aya ti andũ mangĩandĩkwo mawĩra mangĩ, ti andũ marĩkĩtie mathomo, no maheirwo mawĩra ta maya ma moko. Mahu ma arutwo namo nĩ mongererekete mũno tondũ ciana cia airĩtu nacio ciaga gũkorwo irĩ thukuru, ciaga gũthoma, nĩ cingĩrĩte ũgwati-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa ngomagio kaho, wa ngomanio kahora. Ngathĩti ĩno rega umithio wa gĩthomo kĩa mĩaka mĩingĩ ũrorete gũkorwo ũgĩitĩrĩrwo thĩ. Universities nakuo nĩkuo kwĩhĩre. University kũratuĩka nginya mĩcara itirahota kũrĩha na tayarĩ nyingĩ nĩ kũbutana irabutana mawĩra, ona campuses nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. No maya ngathĩti ĩno toguo ndaiga nĩ ndoiga mekũgũtha mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ ũrĩa gũkorwo ĩna igũtha inene nĩ mũthĩni. Gĩthomo ririkane nokĩo mũiganania wa andũ othe, no rĩu athĩni nĩo megũkorwo makĩremwo gũthomithia ciana ciao. Waigua atĩ kwĩna ciana iroima thukuru igathiĩ kũhũra mahiga kware, ndũgecirie he ciana cia itonga irathiĩ maũndũ-inĩ maya ma mawĩra ta maya, nĩ ciana cia athĩni. Itonga ona gĩthomo gĩathũka bũrũri-inĩ wa Kenya ikoretwo igĩthiĩ gũtwara ciana ciao gũthomera mabũrũri-inĩ ma nanja. No maya megiĩ mathĩna ma gĩthomo magĩthiĩ na mbere, bunge o rĩngĩ nĩ ĩramũrĩkwo. Ngathĩti ĩno rĩga mbunge ĩbatiĩ gũkorwo arĩ mũteteri wa mũingĩ, no mbunge ĩno nĩ ĩremetwo nĩ wĩra ũyũ wa gũtetera mũingĩ. Ti rĩmwe ti merĩ, mbunge ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩonekana kayatirikanĩirie kana ĩkĩriganĩrwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ririkana mbeca igayagĩrwo mbunge, na mbunge ĩngĩenda kũnyitĩrĩra maũndũ maya ma gĩthomo gĩa free, mbunge no ĩhote, no ĩno nĩ mbunge yendirie mũgambo wayo wothe kũrĩ thirikari. Ona amwe ta women rep wa kũrĩa mwena wa Baringo maroiga gĩthomo gĩa free gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩninwo biũ tondũ thirikari nĩ ĩroiga hihi nĩ mũrigo. MPs amwe nĩ mambĩrĩirie kuga gĩthomo gĩkĩ gĩthiĩ na kĩninwo biũ, no ũyũ women rep wa kũrĩa mwena wa Baringo aroiga atĩ aciari nĩ mahurũkĩte mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo gũkorwo gĩ gĩa bure, kana aciari nĩ mehereire maũndũ ma gĩthomo. Akoiga atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa bure ona ti kĩega, gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩeherio. No ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ maya angĩgĩkorwo nĩ megũthiĩ na mbere kũhana ũũ, nĩ gũgũkorwo na gĩthĩna kĩnene mũno, na gĩthĩna gĩkĩ gĩkũhutia andũ arĩa matarĩ na mbeca. O rĩngĩ gĩthomo handũ ha gũkorwo gĩkĩrĩ mũiganania kĩahota gũkorwo gĩkĩoneka karĩ kĩa andũ arĩa mangĩgĩkorwo mena mbeca. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Haya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩrĩa tũrarora nĩ ngathĩti ya The Standard. Thirikari rĩu nĩ ĩroneka nĩ ĩhĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra na kũhehenja mũng'ethanĩro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekanire wega wikendi ĩno ĩrathirire kũrĩa mwena wa Murang'a. Nene a mũng'ethanĩro nĩ maratharĩkĩirwo gũtarĩ mahĩtia marekĩte, na maratharĩkĩirwo tu no getha matigathiĩ mũcemanio wao wa gĩsiasa. Nene a mũng'ethanĩro kũratuĩka marathiaga mũcemanio wa gĩsiasa, no makinya marakora macemetwo na metereirwo nĩ borithi na maracoka kũgirio gũthiĩ mũcemanio wao. Na atongoria aya marakoretwo mauma kanitha-inĩ wa AIPCA kũndũ gwĩtagwo Kahuro kũrĩa mwena wa Kĩgumo, mathiaga mũcemanio Goda Shopping Center, na haha nĩho macokire gũkora meteirwo nĩ borithi. No ũndũ ũrĩa wĩ wa kũmakania, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonekana, nĩ atĩ matharĩkagĩrwo nĩ borithi arĩa manyitanĩire na njangiri kana goons. Rita rĩrĩ ona gũtirarĩ na maũndũ ma kũhitha wega, nĩ kũronekaga njangiri ici ciĩtagwo goons na borithi mararĩ kĩmwe. Na gĩkĩ mbere mbere nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, maũndũ marĩa makoretwo me ma andũ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria andũ aya gũkorwo magĩka maũndũ maya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tuonire hĩndĩ ya maandamano, biacara nyingĩ mũno ciatharĩkĩirwo nĩ njangiri ici ciĩtagwo goons. Maya mothe nĩ maũndũ maratuonia Kenya nĩ tũcokete mahinda-inĩ marĩa metagwo nduma, kana marĩa twatũraga ma nduma ya tene. Mũtaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Barak Muruka aroiga thirikari ĩreka maũndũ maya nĩ ũndũ wa kũinainia na kũmakia andũ, hihi kũmenderia guoya. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mũinaino na ũmaku wa gĩthirikari, na hihi thirikari ĩreka maũndũ maya mothe nĩ kuona maũndũ mayo nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha. Muruka aroiga ũyũ nĩ mũbango mũũru mũno, atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra mĩkora gũkorwo ĩkĩagagia andũ na hihi kũhũthĩra rũhonge rwa borithi na njĩra ta ĩno. Na Muruka aroiga haha nĩho maũndũ macokaga gũthũkĩra, tondũ thutha-inĩ nĩho ũkoraga maũndũ maya nĩ macoka gũtuĩka maũndũ ma ngũĩ. Muruka nĩ aroiga njĩra ĩmwe ya kuonania mũndũ mũhote nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩciria kũhũra mũng'ethanĩri waku na kũmũgiria gwĩka maũndũ marĩa abangĩte gwĩka, ũgeciria kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũgũteithia, handũ ha gũgũteithia kĩũndũ gĩkĩ gĩthiaga na mbere na gũthũkia mĩbango yaku. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania thirikari harĩa ĩkinyĩte. No nake Professor Gitire na Ituri aroiga thirikari ya Kenya Kwanza hihi ĩrenda gũthoga andũ nĩgetha andũ makinye handũ manoge merĩhĩrie kũgĩe na ngũĩ, na akoiga hihi thirikari ĩreka maũndũ maya mothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũmenya Mount Kenya nĩ ta yeherete na Mount Kenya nĩ ta yethengete ĩkoima mwena-inĩ wa gĩthirikari. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Mwene nyũmba ya mũkomboro wa Airbnb kũrĩa mũirĩtu etagwo Starlet Wahu athĩnjĩirwo ta nyamũ nĩ aratarĩria mbica ĩrĩa ĩ magigi akorete hĩndĩ ĩrĩa athiĩte nyũmba-inĩ ĩno. Moyo mutumia aretwo Jane Wairimu Mutugi, niwe warĩ mwene nyũmba ya Airbnb yarĩ kũrĩa mwena wa South B, na araragia igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa cira ũyũ ũrathiĩ na mbere. Aroiga atĩ mũrango watuo nĩ borithi nĩonire mwĩrĩ wa Wahu o hau hakuhĩ na mũrango, na atĩ nyũmba yothe yaihũire thakame, nyũmba yahanaga gĩthĩnjĩro. Wairimu nĩ akoretwo na mĩkomboro mĩingĩ ya Airbnb kũrĩa mwena wa South B, na ararutaga ũira cira-inĩ wa njũragano ĩno. O toguo ndoiga, he cira ũyũ ũrathiĩ na mbere, mũndũ wĩtagwo John Matara no ũthitangĩtwo na njũragano ĩno, na cira ũyũ no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani. Wahu oragirwo kũrĩ January 3 mwaka wa 2024 nyũmba-inĩ ĩtagwo Papino room Y32, na Wairimu nĩ aroigĩte atĩ mũthenya ũyũ kĩndũ ta thaa 11 nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ atoĩ, na ũyũ mũndũ nĩ acokete gũtarĩria, aroiga arenda nyũmba ya mũkomboro. Ũyũ ndwakĩrĩ ũndũ mũnene tondũ namba yake nĩ aheanĩte nĩ ũndũ wa itũmi cia biacara, na mũndũ ũcio nĩ acokire kuga atũmĩrwo mbica nĩgetha one nyũmba. Atũmĩrwo nyũmba mbica, akĩona nyũmba ĩrĩa atũmĩirwo ndĩarĩ na balcony. We akiuga arenda nyũmba ĩna balcony, no mũtumia ũyũ we ndarĩ na nyũmba ta ĩno ya balcony, no nĩ yoĩ nyũmba ĩngĩ ya mũkomboro yarĩ na balcony, no ĩno yarĩ nyũmba ya mũratawe wĩtagwo Charity Muthoni. Na nĩguo agĩcokire gũtũma mbica ya nyũmba ĩno ĩngĩ, na ũyũ mũndũ ona nyũmba, agĩgĩcoka kuona ĩyo nĩ ekwenda, na mũtumia ũyũ agĩgĩcoka gũtuĩka nĩwe gwĩka booking. Na mũndũ ũyũ wendaga nyũmba nĩwe ũyũ wĩ igoti-inĩ wĩtagwo Matara, nĩ acokire kũrĩha ciringi 3200 cia gũkorwo agĩikara nyũmba ĩno ũtukũ ũmwe. Matara ndendaga kũrĩha na thimũ, endaga kũrĩha cash. Ũguo Wairimu ngathĩti ĩno rĩga ona nĩ gũtũma atũmire mũndũ wake wa gũthambia nĩgetha amuoere mbeca, akĩmwĩra woe ciringi 200 icio ingĩ ũkĩnengere mwene nyũmba, na maũndũ mothe magĩgĩikara kamecawa. No ningĩ kĩndũ ta ũtukũ thaa 3 Wairimu nĩguo acokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũthoni ũyũ mwene nyũmba ĩno rĩu, akĩmwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkomborete nyũmba nĩ oima na tauro iyũrĩte thakame. Nĩrĩo nake acokire kũhũrĩra borithi ya South B kũrĩa Hazina, agĩthiĩ kuo akĩhũra riboti, na makĩoyana na borithi magĩthiĩ nginya nyũmba ĩno. Mathiĩ nyũmba ĩno mũrango nĩ watuo, nĩguo acokire kuona Wahu ũthiũ wĩ thĩ, ũrorete na thĩ, na thakame yaiyũrie nyũmba ĩno yothe. Wairimu aroiga hĩndĩ ĩyo, nĩguo acokire kũgeria kũhũrĩra mũndũ ũyũ woete nyũmba ĩno thimũ, amũhũrĩire maita ta 10 na ndoyaga thimũ. Nĩguo thutha-inĩ thimũ yacokire kuoywo nĩ mũtumia, na mũtumia ũyũ woire thimũ akiuga atĩ mwene thimũ ĩno atĩ arĩ thibitarĩ mwena wa South B. Orangia ningĩ akĩrwo atĩ ningĩ mwene thimũ nĩ oima thibitarĩ South B, nĩ arorio thibitarĩ-inĩ ya Mbagathi Hospital. Makĩoyana na borithi nginya kũrĩa mwena wa Mbagathi. Makinya Mbagathi nĩkuo macokire gũkora Matara akĩrigitwo, na hĩndĩ ĩno mamũkorire akĩrigitwo bado arĩ na tauro ĩno kũratuĩka atĩ nĩ tauro yairũrĩte thakame. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Cira ũyũ o toguo ndagweta nĩ cira ũrathiĩ na mbere. Macio me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩhutia na ihenya marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ famĩlĩ ya Kenyatta yarĩ thĩinĩ wa deal ya Expressway. Waki wa Expressway nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie mweri-inĩ ta wa gatatũ, mwaka wa 2021, wambĩtie March 26 mwaka wa 2021, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ihithũranĩtio nĩ ũndũ wa ngucanio ciĩgiĩ magoti gatagatĩ ka mũndũ ũretwo wa Maitha Ngote, ũrĩa weragwo atĩ nĩwe mwene kambuni ĩtagwo Edgeworth Properties, na kambuni ĩngĩ ĩtagwo atĩ Kale Infrastructure. Ĩno Edgeworth gũtuĩkaga atĩ yoete shares ciothe cia kambuni ĩno ndagweta, na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Robert Trust. Kambuni ici cierĩ kũratuĩka atĩ nĩcio ciacokire gũtuĩka nĩ ikwendia mũthanga wa gwaka barabara ĩno ya Expressway. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ici ciothe kana ici kambuni ici cierĩ cia nĩ kambuni cietanĩtio na Uhuru Kenyatta. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Akenya arĩa andĩke wĩra aya nĩo makuĩte mũrigo wothe wa SHA, tondũ andũ arĩa matarĩ andĩke wĩra, andũ arĩa kwĩyandĩka wĩra, andũ a jua kali, andũ aya nĩ makoretwo matekũrĩha mbeca cia mũtaratara ũyũ wa SHA. Mweri ũyũ kwa mũhiano, Akenya 77,700 arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩo mararutĩte ciringi birioni 5.9 harĩ ciringi birioni 3.7 iria irogotetwo cia mũtaratara ũyũ wa SHA. Noho andũ arĩa makoretwo makĩoneka karĩ members a mũtaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, andũ 187,700 arĩa tũngĩta nĩ ajua kali, andũ a kwĩyandĩka wĩra, andũ aya kũratuĩka marorwo mararutĩte o ciringi mirioni 780 peke yake. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia mũrigo wothe wa SHA ũrakuo nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, na nĩkĩo hihi andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makoretwo magĩkaya na matirĩ maiyũkia wega kĩũndũ gĩkĩ gĩa SHA, nĩ tondũ mũrigo wothe wĩgiĩ maũndũ maya ma SHA ũcokeirio andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, tondũ aya marengagĩrwo harĩa gĩkenge-inĩ. Macio nĩ maũndũ mamwe tu ma maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Mega mega nĩ maku. Ndĩrarigwo ngũkũhe rĩrĩkũ tondũ mothe nĩ maku. Niĩ ngũgwĩta mũnyamarũri mũno ũmboia, tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩ ũnũmboyagia nĩwe. We nĩwe mũndeithia. We nĩwe ũtũhonagia hĩndĩ ĩrĩa tũrwarĩte mĩrimũ itũ, nĩwe ũtũrũagĩra hĩndĩ ĩrĩa thũ cingĩũka, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩũkĩrĩrwo kuma mĩena na mĩena na kwagĩa ũteithio kũndũ kũrĩa kũngĩ. We nĩwe ũrũgamaga, ũkarũgama ithenya rĩu ũgatũrũĩrĩra. We nĩwe ũtũgitagĩra. Kana ũkũmwĩta atĩa we rũcinĩ rũrũ? Mũrangĩri. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, nĩ Yes. Good, nĩ ndona nĩ wagĩrĩte kuma. Niĩ ndĩrakwĩra ngenete. Ndĩrorete nginya ndĩratũra nginya ndĩrethete gathubu ka kĩrĩa, gathubu getagwo ta ga thutha wa ũhoro. Gathutha ate? Ka mũting'oe. Oh, thutha wa mũting'oe. Ndĩ mũting'oe thutha wa ũhoro. Okay, ũracoka wagetha ũranyua. Ngaikara ũguo ĩ ngwetereire mũthee nĩ akiumagarire. Ũroiga nĩ wagũrĩra mũthee thubu wa mũting'oe ũranyua. Ndĩraũnyua. On behalf yakwa. Ĩĩ. Andũ nĩ ũrenjirwo. Ĩ, ndĩrenjirwo rĩu ndĩ nyenje, nengere mwenjerere. Koguo nĩ njamba karau nyenje. Nyenje nengere mwenjere. Gacoke kanengerwo mwenjerere. Ĩrĩo nyenje. Ĩĩ. Ah, nĩ ndakena nĩ gũcokereria, ngacokia Ngai, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Of course, ngagĩcokeria John Wahianyo ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra, nĩ ndĩramũiguaga. Ĩĩ. Ah, etamba. Ndĩrokĩranagia na Nĩ ngwendete gatonye. Nĩ ngwendete. Niĩ no conoke, tiga gũconoka. Ona mama itũ ndĩmwĩra ndĩmwendete akambia kũnjĩra nĩwambia rĩu wana. Ndikwĩrĩgĩrĩire ndeto ũcio. Ndikwĩrĩgĩrĩire no kuga andũ rekenagia na gathoni. Na andũ nĩ maiguaga wega angĩkorwo gathoni ũguo nĩguo maragĩria. Iguaga hallelujah. Kwanza matereba maithaa rĩu. Ah, gatarĩ kĩo he mũndũ ũndũmaga na kũu. Na kũu gwitũ kanjĩra niĩ mũndũ ũrĩa nyendete kũu No gathoni. Gathoni nĩ ahunjagĩria ngakena. Stacy, onawe nĩ ndĩronire ndũmĩrĩri yaku na ngĩkena, na ndĩraheirwo ndũmĩrĩri yaku. He mũndũ ndĩrathiĩte gũcerera aranjĩra, "Ah, niĩ wĩre Stacy rĩu ndĩrendete wa digital." Renda atĩa wakwa? Endete go wake. Ndĩramwĩra digital ti mũthuri. Ĩĩ, ah. Kau nĩ kairĩtu kanini. Aciga digital ithe nĩ mũthee kana nĩ baba wao. Wecege Stacy akĩkagĩa kana agageta nyina, agetagwo nyina wa digital. Ĩĩ, The Collins Digital. Koguo nĩ ndĩragĩkenera Ngai. Thank you, thank you, karibu sana.